Wow. Yes. So, twĩ sawa. We are good. Ah, yes. Tũronekana mũno kana tũrĩ ahĩu. Let's see whether we are good. Hi. Rosanna Girl Channel. Mambo. Producer tũtũrorere haha kana twĩ sawa. Tigakorwo ko twĩ sawa wĩke ũguo. Kana nĩ ĩrarũndi. Twĩ sawa. Very good. Wega gũthiaga na producer nginya ũtukũ. It's always good to go. Tũrore haha. Ndio tuhakikishe kila kitu iko sawa. Ah, good. Munatuona? How are you? Hi. Yes. Ay, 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 ay. Yes. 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 Are we good? Karibuni sana. Na ndoka mwĩ sawa, mwĩ thayũ. Ĩni, gaka nako rĩu gaka kũgera na gũkũ mbere gĩgũcoka gekwo atĩa rĩu? Mnataka kupita wapi jamani? Hi, hi. We okay? Yes, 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 yes. Mothe nderehe ndĩ ũguo niĩ ndĩ. Niĩ nderehe ũguo. Nimejileta mwenyewe ũguo mũrona. Na it has been a busy day, a very, very, very busy day. Ngakĩhoka mwĩ thayũ mũno makĩria. Mũthĩ ndĩ kanjuga nĩ ta ndĩ wiki, no ndĩ nĩ ta ndĩ na mũgeni. Mũthĩ nĩ ta ndĩ wiki na nĩ ta ndĩ na mũgeni. Yes, yes. So, ha, ndĩrenda kũgeria network menye kana ĩ sawa sawa. Yes, is the network okay? Hello. Hi. We good. Ndeciria twĩ sawa. Tuchanja. Nĩ kũrĩ andũ manjĩra thikũ ici matirakinyĩrwo nĩ notification. No wakinyĩrwo nĩ notification producer? Ĩ ĩko ũũ kana ũũ. Kana wega wena wa producer. Jerry Carson, how are you? Just joined. Ndĩrona nĩ ũtuĩkire member. Wow. Thank you. Karibu member. Ĩni, nĩ irathiĩ nyamũ icio. Notification nĩ irathiĩ nĩ andũ manjĩra atĩ itirathiĩ ngamaka ngarikũ. Kĩrĩa ndĩrakĩhingũrire group ya member ciracoka irora. So Jerry Carson, thank you. It has just arrived. Thank you so much. Asante sana. Leo ni leo. Na nderehe niĩ mwenyewe. Na ndĩkĩrĩ thayũ. Ann Mwangi, karibu sana. Jane Kahero, asanti. Leia Jane, asanti. Wow, thank you, thank you. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mũthĩ rũcinĩ kĩroko tene rĩ, hurũkete haha ngĩrĩanga story. Mũthĩ actually ndina take breakfast. Ũguo amboekanĩte ndoiga, nĩ ikare kwani iko nini. Waria story. Yarehwo ndoiga mĩcokie. Ah, karĩ atĩa wewe. Rĩu rĩ, nĩwakĩigua ũhoro? Nĩwagĩtio nĩ Fidelis King'ori. By the way, ta njĩrai mũreciria ũyũ nũ wĩ haha? Kamũira ndĩmũhete the good news I have for you. Tondũ ndĩna ndeto njega mũno makĩria, ndeto ndeto njega we, kwanja member, we wĩ member, make sure nĩ watuĩka member gũkũ. Eunice Wairimu, kwerwo atĩa? Atĩ wĩtĩe piũ. Agĩtĩa nake Wairimu witũ macuari. Ndetĩa naki. I, nimeringa na nini sasa Wairimu. Luis, Luis, ai, leo umechelewa wapi? Na wewe unakuanga bazuu. Wewe nĩwe wambagia gũkũ. Nĩwe ũthambagia no ũcio nĩwe ũhingũraga kĩroko na ũkahinga. Otherwise mko sawa? Thank you so much. Could only watch 1 hour about mom because of school. Then after school was watching about our hero Dennis Mutare. All right. Na Jarangu mwenyewe onake ndo anaingira. Thank you so much. Ati ulikataa breakfast, hiyo ni maringo. Hakuna waringo iko hapo jamani. By the way, mimi unajua pia kukula breakfast ya mtu ni sio kawaida. Sio kawaida, sio kawaida. Hey, we, kugeria. Julius Irene Flo, kwani uko na Samido? Wathani. Okay. Ndikwaria. Nancy Muthike Egypt, how are you? Uko salama? Ati mũraiga ndĩna ũ? Ta njĩrai nũ ũyũ? Nũ ũreciria nũ? Menye kana nĩngũheana kĩheo. Who is he? Nĩ mũreciria ũyũ nũ? Mnafikiria huyu ni nani? Njĩrai. Ai, Samido nĩ mũhĩnju mani. He, nĩngũgwathimũra. We. Excuse me. Hey, we. Nĩ mwathimũra ndũrĩ sorry. I think in your bro, you look good, you look ati you look immediately. Ah, we we, kiu gĩthũngũ ca. Ati you look immediately. As in immediately? Seriously? Mũthĩ ndĩrenda kũmũ-introduce mũndũ wa bata mũno by the way. Ona itanamba kũ-introduce ũyũ. Ĩ, he mũndũ ndĩrenda kwamba kũ-introduce. No ndekwaria maũndũ maingĩ. Ekuga hi guys, mũrecirĩria no by the way itanamba kũ-introduce ũyũ. Mũreciria nũ ũcio ũngĩ ingĩ-introduce haha right about now. Nani huyo? Anataka kuingia hapa sasa hivi. Nani mnafikiria ni nani huyo? Ni muintroduce ama niache? Swali tu. Ni waintroduce ama niache? Si mjibu swali basi. Ndimurehere kana ndige. Leo ni leo. Msema kesho hana bahati. Msema kesho ni mdanganyifu. Eti your sweetheart. Hey, hey, Jerry Carson. Your kuzo, your babe, your girlfriend. Wife. Sweetheart, girlfriend. Agake, mimi nitamleta hapa. Peupe. Peupe. We, nimlete nisimlete? Nimrehe kana ndige? Jirai, mwanjira murehe nitamlete. Mkisema nisimlete nitamleta kesho. Nimlete nisimlete? Uikare haha na ndugathiĩ kũndũ tondũ nĩngũmũrehe haha ũcio. No ndĩrenda mwambe mũnjĩre nũ ũcio mũreciria ndĩrenda kũrehe haha na egũikara haha ũguo. Hapa. Right here. Nũ ũcio mũrecirĩria nĩwe? Ndĩmũrehere thaa ici. Kwani iko nini a? Kaĩ egũtũra ahithĩtwo? Egũtũra ahithĩtwo. Nĩ kĩũria ndĩroria. Mũthenya nĩ ũmũthĩ no nginya onekane. Ai, wenye wivu ajinyonge. Nitamleta leo. So are you ready guys? Are you ready? Are you ready for one and only? Hey, oh yeah, guys. Kwani iko nini leo? You know Magiveta ndio ipo ya PK. Hey. Hey, gwe mũndũ tũrarehe haha thaa ici, Recho Ndegwa. Mama watoto. Leta yeye hatutoki hapa. Haya, reke ndĩmũrehe o rĩu. So, so can we bring her right now? Are you ready? Muko karibu, muko, are you ready kukufa roho? Mko tayari kukufa roho? Unajua kuna watu wananiambiaga, oh, Faruthi, oh, sijui wewe, mara gaki, agaga. Si leo ni leo. Kwani iko nini? Si acha hata anakuja. Yeye hata okawe. Hey. Lakini sasa shida yake hapendi stories za kukua live kidogo. Hapendi kuonekana sana. Lakini leo nataka ataonekana kwani iko nini? Heart goes boom boom boom. Nitoboe nisitoboe? Si nimemficha sana bwana. Ai, kama bangi bwana. Ai. Leo ni leo. Lakini Kabla niwaonyeshe, kabla niwaonyeshe, yeah? Ati kabla nifanye nini? Niwaonyeshe. Early this year. Is it early this year or late last year? Oh, early this year. Early this year. Nĩ twahotanire kĩheo na kĩheo kĩa mwanya mũno. Ũngĩthoma hau wega nĩ ũkuona kĩheo kĩu kĩandĩkĩtwo atĩa. Nenda ũrore hau wega. Radio presenter, radio show of the year, Fema Awards. Ona? Radio show of the year, Fema Awards. Ũngĩrora hau ũguo. Yeah. So kabla tumulete. So nataka kushukuru wote wenye walinivotia. Andũ arĩa othe manjikĩirie kura, ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno makĩria. Inyuĩ mwanjikĩirie kura ngĩhotana gĩkĩ, ai, nataka niwashukuru zaidi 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 zaidi, tondũ nĩ mwetĩkĩrire gwĩka atĩa, kũnjikĩria kura. Sawa sawa. Na rĩu ngĩhota gũtugwo na gĩkombe kĩrĩkũ? Gĩkombe gĩkĩ. Ti gĩa cai. Gĩkombe. Oh, ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ, 100 imetoka wapi? Lakini the same juu tushafikisha 100, inakaribiana na hiyo iko nje. So ngĩhota gũtugwo na gĩkombe kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Sawa sawa. Na Ngai witũ agĩkoretwo arĩ mwĩhokeku, ngĩgĩcoka ngĩgĩcomoka rĩndiũ-inĩ kĩrĩu na ngĩhota. Ici nĩ irathimo, by the way. These are blessings. Kupata kitu kama hii sio mchezo, na ndiahotire kũmuonia live. So angĩkorwo gĩkombe nĩ ndonania live rĩ, na ndiahotire kuonania rĩ, EB E angĩkorwo gĩkombe nĩ ndonania, gĩthiĩ nyonanie mbĩ rĩu. Ah, karĩ atĩa? Ah, nĩ ngũmuonania. Ah. Ah. Tau ona akĩrĩ harĩa, ndĩrakĩmuona harĩa aikarĩte na ekĩrĩte yellow, mũbuto wa yellow. Jehova, thank you guys for this. Mbarikiwe sana. Mũrĩ andũ a ngoro na mwanya mũno makĩria. Ndĩrerwo atĩ nĩ aronekana. Kanya mwana wakaĩ kwa ĩnjangi atĩa? Ndatamaka nĩ ma nĩ ĩronania. Ngai ngai ngai. Ai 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 ai. Tamaka. Ũngĩrora wega gĩkombe-inĩ kĩu nĩ ũkũmuona na hau thĩinĩ wa gĩkombe, tondũ nĩ kĩra reflect, he handũ kĩa reflect we. Gĩikare haha, ndona nĩ gĩgũthũkĩria rĩrĩ. Surprise. Kĩambe kĩhorere hau. Now here comes the next gift. Yes. Rĩu ndonania gĩkĩ. Kĩu kĩngĩ ndĩronania nĩ mbĩ. Yes, here is a gift. Ah, YouTube. YouTube. Na gatarĩ maũndũ mothe haha haha mothe me haha. Ĩka twathiĩ kũrĩa Jehova. Are we together? Nĩ tũronana haha kana gũthiĩ ũguo? We, nĩ tũronekana? Are we onekanaing? Jehova. Atĩrĩrĩ, ona ti ũguo ĩ, twĩ sawa? Munaniona? Tũrore haha. Kana tũronekana? Ah, twĩ sawa, twĩ sawa. Yes. Sasa nataka tufungue hii pamoja. Kama iria ndĩmwĩrĩte what is the next process. Na nĩgetha ndehe mbĩrĩ, tũtiambe tũhingũre ĩno, tiguo? Twambe tũhingũre ĩno. Ona inyuĩ kahora haha. Tũhingũre wega haha ũguo. Tũhingũre haha. Tufungue hapa na nyinyi. Gĩkĩ gĩngĩkorwo ti gĩakwa, nĩ gĩakwa gĩkĩ. Haya, haya, haya. Wacha tufungue hii maneno tuone vile iko. Eunice Wairimu, Na GGG, GHGG, Bernard Magi. How are you? Ke tũhingũre horo mwega haha ũguo. He, he, he. Mnagoja kwa hamu na gamu muone hiki kipeo ama muone bei. Yes. He. Kiregire. Atiriri, kiregire gucomoka. Ah, good. Haya, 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 haya. Eh? Haya. Reke tuone Mary wa Werũ. Mary wa Werũ ũyũ kana Mary wa Werũ hata huku Kenya tunakuanga na wa Werũ ũyũ. Haya, tũkĩhingũre kahora. Haya basi. Ai, ĩga ndĩrahingũra naku. Eh, twĩ sawa? Ndĩrona. Haya, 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 haya. David Saruni nasema tuwangoje sana, tuwangoje sana. Haya. Ha, good. Rĩu twakĩhingũra. Tumekwisha fugua. Ĩgakĩhingũra gwatĩa gĩkĩ andũ a Ngai. Ndimenyerete kũheo gifts. Sijazoea kufungua gifts. Tũrutĩre haha ũguo, tiguo? Tũcomorere haha ũguo. Tũcomorere haha ũguo. Kĩheo gĩkĩ. Yes. Haya. Huku Mbĩ akija. Kahinda-inĩ oro kau twetereire Mbĩ oke. Tondũ tũrakĩnyita gĩkombe gĩkĩ nake. Ingĩkanyita ndĩ wiki. Mũtirigirwo ũyũ nũ? Tũtiranyita nake. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ maramenya tũkũnyita nao. Wow. Wow. He, he, he. Yes. Oh my goodness. Abahorera hau we. Kaa hapo. Hena irũa rĩ haha ndĩmũthomere tondũ ũyũ nĩ wĩra wanyu. Maya nĩ magetha manyu. Some 100K subscribers. Just how far have you come? If each of your subscribers were a light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other. Nĩ inyuĩ ndĩrathomera. Mũrathikĩrĩria? And it's why today we are so excited to celebrate your special journey, YouTube journey with you. Not only have you brought a unique voice, oh my, and style to the world, you have also created variable connections and built a community along the way. You are the community. Now, listen. In that spirit, YouTube is proud to present to you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Ũgataũra, wĩna microphone. Ũguo ndio atĩa? Incredible. Tigana nakĩo. Congratulations on this amazing milestone, just one of the many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there who have yet to discover your passion and dedication, whether they come to your channel to learn something new or just for a laugh. A whole new audience is waiting for you to inspire them, just as your growing community continues to inspire you. We can't wait to see what you do next, and we will be with you every step of the way. You are sincerely, signature, alafu Susan Wojcicki. Ĩgwetagwo Susan Wojcicki. Siski. Yes, CEO YouTube. Ĩno ndiũ ngau yetagwo nĩ ndiĩ ndĩrenda kũmenya. That was Sicknick. So here is a gift. Here is the gift. Oh my goodness. Oh my. Hey. Yes. The kipeo. Mũndũ aiguaga wega ũguo aheo kĩheo ta gĩkĩ. Imagine. Ndio hii. Si kama mnaona vizuri. Let me confirm what you guys are seeing on my side. Let me confirm what you can see on my side. So this is the YouTube Creator Award. Na we thank God for everything. It has been quite one year plus, not even one, almost one year, I think one year plus, when I became serious on YouTube. Actually, ndatuĩkire serious na YouTube COVID yoka. Eh. Thiriri. Gũtirĩ. So mnaona this is presented to Farodhi wa Thayo TV for passing 100K subscribers. So ũguo nĩguo kũhana, na gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩkĩ nĩ kĩanyu, ti gĩakwa, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginye hau, and we thank God for everything. So asanteni sana nĩ kũheithia gĩkĩ, tiga nĩ inyuĩ ndingĩraheirwo. Yani si ici ingĩakua nĩ nyinyi ndingĩkĩrĩ nakĩo niĩ ma ndingĩrĩ ingĩkĩruta kũ. So nĩ inyuĩ na to kĩu na gĩkĩ gĩkĩ. Ĩĩ. Na gĩkombe. So tiga nĩ inyuĩ ikombe ici cierĩ ndingĩrĩ, ikombe ciĩtagwo ikombe, by the way. Nĩ ikombe. Ĩĩ, ici cierĩ ndingĩrĩ in a span of a very short period of time. Ĩĩ, nĩ wanyita ũhoro ũcio. So nĩcio icio. Yes, kĩngũrũkie hau hanini. Ah. Kĩa baba aya mwaciona wega rĩu. Imagine ũguo nĩguo kũhana in that short period of time. Mungu amekuwa mwaminifu na ũguo nĩguo kũhana. Na imagine nĩ inyuĩ mũtũmĩte ũndũ ũyũ ũhanĩke. Ti niĩ, aca, ti niĩ. Ĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ũndũ ũyũ ũhanĩke. Na wow, I now have a nice new profile of our father. Andũ arĩa mũheagwo silver button mũiguaga ũguo. Wow, na nĩ nda receive yakwa, nime receive yangu na irũa rĩa YouTube, ndakĩigua ũrĩa mũndũ aiguaga rĩu. APK iria gaku nĩ karatathi. Ai, gakwa nĩ kau no wĩikie thimũ, by the way. Taguo ngwenda. Na ũnengere mama. Rĩu rĩ, ũũ nĩguo Ngai ekaga in a span of wa, kuma COVID kire mweri wa ĩtatũ na nĩguo ndatuĩkire serious na YouTube last year March. Na within that short period of ati reflection imetuonyesha. Nitawaonyesha tu, msijali. Nitawaonyesha. Yes, so marĩa COVID yokire mwaka ũyũ ndĩrahotana gĩkĩ this, na mwaka ũyũ ũtanathira ndahotana, ndagĩgĩa ndakĩheherwo silver button. Rĩu nĩ twĩrutanĩrie nĩgetha tũhote kuona kĩ ĩyo ĩngĩ uma silver ũthiaga gold. Gold. Ĩĩ, nĩ kũrĩ gold. Na rĩu harĩ ĩngĩ nayo kari platinum ya 10 million. No YouTube njũragia atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkinya 100 million nĩ maramenya no anga mĩaka 100 gũka, o mwaka ũkagũtha mita o mwaka ona akĩhota kũgũtha mita. Oi, yeah, rĩu nĩ wanyita ũhoro ũcio. So akorwo wĩ hana ndũ subscribe ĩte, tambo subscribe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, because it's you people mwatũma nginya haha nyonaga andũ makĩheo nyamũ ici, akiugaga niĩ nĩ ngagĩkinya ha kũnengerwo. Ona nĩ harĩ ĩracereirwo nĩ gũka, by the way, no harĩ ĩracereirwo nĩ gũka, ĩgirakinyĩte o gatene tondũ ndĩkĩrĩ na subscribers marora ũngĩ me ngiri 130. Ĩĩ, ũguo ndaigua ndĩmĩhutie. By the way, tweragwo tũnungĩre kĩgeranio, no nĩguo tũgĩka kĩgeranio mwarigwo ndiĩ kana nĩ mwaheagwo tũ positions tũmwe kũrĩa cukuru. Hau niĩ ndakĩragwo njũke hutie igeranio, nyambe confirm ti ndumũre, nungĩre njũne kuo na nĩ arimũ ndikana tuonekaga tũrĩ a gĩcagi, rĩu nĩ kũrĩa macinani. Ĩĩ, nĩ wakĩona ũrĩa hahana haha. Yes, so mũngĩ subscribe biũ rĩu, no harĩa mũndũ atangĩ subscribe merĩ, no tũhote gũkinya 1 million subscribe. Reke twambĩrĩria half a million, reke twambe na twambĩrĩrie half a million. Nĩngamwĩra twakinya half a million na Tũcoke rĩu tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo. No ta reke twambĩrĩrie haha hakuhĩ 200K subscribers. So twambĩrĩrie journey to 200K subscribers, which is very possible. Ũguo ĩkorwo wĩna arata igana ũna, mere ma subscribe, maikĩrie link. Na of course kwĩrorera channel ĩno ya Barũthi TV kana Barũthi wa Thayũ TV ti hathara. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno kũmenya, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũgũkorwo ũkĩ have gũkorwo ũkĩ learn kuma kũrĩ andũ matiganĩte, kũrĩ testimony nyingĩ cigũgũteithia na maũndũ matiganĩte. So ũguo nĩguo kũhana. Ici nĩcio award citũ cierĩ. Niĩ yani niĩ nĩkĩ mwetereire ngwete kĩ niĩ eni na of course ndikĩrĩ wiki, by the way. Eni ndirĩ wiki tondũ wa rĩrĩ ingĩrĩ na ici ĩ no ũkorwo wĩ wiki wĩ na ici no nĩ gacicio kega we. Kega mũno. Ndĩro kuona nĩ ũkũhota kwĩrora nako. Kwĩrora, ĩni. Ta twĩre we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo PK. PK Kenya Njui. Yes. No wende gũkinya 100K subscribers? Ĩni. Serious? Ĩni, biũ biũ biũ. Ta twambe tũmenye wĩ cigana nĩgetha tũmenye kana wĩ serious. Mwathani, tũthiĩ kwamba kũrora nĩ Aca. mothe mayũke mathiĩ ma subscribe. Ĩhĩ, twĩre wĩ cigana. Ndĩ 1.53, I think. 1500. Imagine. Brother, funga macho tuombe. Ĩma ndĩrabatara mahoya maingĩ. Barũthi, acha kutuweka tuonyeshe bei. Ah, ndagĩũke basi tũkĩmuonie ũhoro ũcio ũthire kwani rĩu rĩ rũciũ mũkwambĩrĩria magathĩti. Ũkore tuko ĩ former celebrity ja former. Ah, mwaka nĩ kega we. It's so nice. Thank you so much. Mbarikiwe sana watu. Ĩ rĩu PK rĩ ena andũ 1500. Nĩ mũkũmũkinyĩria 2000 ũtukũ wa ũmũthĩ kana mũrenda atĩa? He rwĩmbo araririci thaa ici. Thaa ici. Thaa ici, thaa ici. Nĩ thaa inya na kĩ? Tũrarelease 10:40. 10:40. 10:40. Maĩ nĩ no atũhĩngĩca. Twatindĩka mbere hanini. Watindĩkire thaa cigana? Hĩyo thaa ici tũrĩ wa Waendi. Eh. Tũgwĩkĩrĩte 2015, 22:15, twatwara 22:30. Eh. Ni ndatwara 22:40. Waima hangĩaria. Hĩ, ngĩrĩ na macini o gũkũ. Ngai. Hey. O Ngai mwene. Eh, ngĩrĩ na Mũtigietha macini PK Kenya Njui. gũkũ. Eh. Nĩgetha at least mũmũkinyĩrie 2000. Onake aigua ũrĩa andũ maiguaga. Atanakinyia 100,000. Ũratanya gũkinyia 100,000 rĩ? 100,100. Eh. Mwaka ũyũ ũtanathira. Mwaka ũyũ ũtanathira. Maandĩko maigaga twandĩke cioneki citũ na namba nene. Cia kuona nĩ nginya bairũ ndune tiga rĩu nene. Nĩ fault, wĩtagwo fault pen. Andĩka na fault pen. Nĩ kĩnamba kĩnene. Ĩndũ igua Kenia Kenia raiga igĩkorwo ciĩ breaking news rũcinĩ. Igĩkorwo ciĩ mbekere link yaku hau wĩna link ya rwĩmbo ruothe. Na bithi mũthuri ũyũ ainaga wega ma. Rwĩmbo rwake rũraririzwo 10:40. 10:40. Ũguo mũrore 10:40. Kĩrĩa rĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ PK ũrangũithia maũndũ maya kota mothe akĩrĩ o ũguo Maũndũ maya. Akĩrĩ o ũguo rũtegũkĩrĩra nĩgetha ũke woe link haha. Ĩni ũke woe link ũguo. Link. Woya link rĩ ndũthiĩ hau twĩ live twethe barũthi ũmĩigĩrĩre hau. Ĩĩ, jitetee, jitetee, jitetee kabla wimbo icheze. Rĩu rĩ njĩtagwo PK Kinyanjui na nĩ mwakĩigua nĩ ndĩrakĩenda tũkinyie 100,000. Tinde ndĩrenda nginyithiai. Oh, nĩ nginyithiai. Ũrakinya harĩa hena irio ugage atĩ nĩ mwakĩigua ndĩrenda kũrĩa hatarĩ ũrĩe. Ĩno tũraigĩrĩra kũ? Tũraigĩrĩra. Oh. Eh? Ũgũka igĩrĩra haha PK. Nĩkĩ PK? Oh. Oh, PK nĩkĩ maũndũ? Maũndũ maya Nĩkĩ ũcio PK hau aria? No ũranyonia. Ĩĩ. Yes. Rĩu gĩkatoni gĩkĩ rĩ, ndĩrenda korwo kana maikĩtie ngiri onokorwo nĩ ĩmwe haha. Ah, He kanyamũ kangĩ. Recognize your team. Haiya ithuĩ rwana. Ũhũ ũngĩgĩa na ĩno rĩ. Rĩu ĩno nĩyo ndagĩa. Ndatigia ĩno na ĩno. Platinum. By allowing your team to purchase a personalized creator award. To purchase authorized copies of your creator award, email society awards at YouTube creator. Wow. Ĩno ndũkambe kũ apply, no nginya wambe ũrutarute wĩra nĩguo ũcoke wĩke atĩa? No no Apply. no no nyinũke nayo. Haya, ithe ndiakwĩra. Arĩ o kanyamũ. He, mbeca ici ici mbeca. Kanyamũ. Nĩngwĩmenyaga nĩ ndecirĩtie no maikie kĩndũ hena mbeca haha, iko pesa bwana, Iko pesa. Iko pesa bwana. Nĩkĩ inyuĩ mũratigwo thutha ah, mbeca ciĩkuo? Iko pesa bwana. No igua he mũndũ waiga nĩ ndekĩra mũkonde nĩ tũgũkinyia 100K. Yes. Nĩekĩra mũkonde. Ĩni. Nĩ ahũra mũkonde. Amenye ti mĩkonde yothe mĩega. Hena karĩa ka soda. Ũmenye nĩ kĩoneki twandĩka na namba nene. Ĩĩ, kĩoneki na namba nene. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ producer arangũma? Arangũma nĩkĩ? Rĩu nĩ muona mbeca tũhingũre na inyuĩ kana hingũre ndĩ wiki? Tahingũra. Ndona tarĩ karembeko. Aca, horera, kana nĩ gakũhura wandĩ gakorwo wĩna COVID. Ndona karembeko gaka. Hena mbia andũ a Ngai. We hihi mbeca niĩ ndigũhingũra na inyuĩ, ndikwenda gũtongera online. We kendoe kahana kĩndũ kĩngĩ. Haiya, indo iria ci haha reke ngunje. Kanyamũ kangĩ. Anyita. Niĩ nĩ nyitithagio maratathi. Ndĩnyite ndĩnyite nĩgetha rĩrĩ ũirutanĩrie. Nĩ ndikuĩrire indo iria ciĩ haha katoni-inĩ ĩno. Woo, congratulations on your milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Asante sana Rick wa YouTube. Rick wa YouTube, wewe ndio uliweka hii award hapa. Ubarikiwe sana Rick. Nĩ wehokekire Rick. Rick wa YouTube. Unajua sasa ananiona. Eh, ananiona kwa sababu unajua alijua nita receive leo. Rick, mambo ni mimi nime receive. Asante sana. Thank you. Hapo sawa. Rick niona. Eh. Eh, eh, haha hena mbia. Kai. Ana ũrĩa ũrĩa arorire. Na ndekũroraga. Award ona ndanarora ũguo rĩ. Ena kuona indo. Ai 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 ai. Ai. Karĩ karembe ko Jehova. Karembeko. Kaĩ marendaga ndĩ amba ũtige. Aba karĩko. Ngai. Ai, indo ici rĩ, na ti citũ. Cia kũiga kĩnyamũ gĩ fresh. Ngai. Nawe nĩ gũtumũra. Indo ici ti citũ. Indo ici rĩ, Aiyo iyo. Nyina wa ũrĩa ake kanyamũ gaka. Ti citũ ici. Ndahota gũtumũra thũkie ũhoro. Nyone. Ĩkangiuma kũrĩ. No ngwĩre nĩ karembeko. Aca ti karembeko. Ici nĩ mbeca. Tũngĩkĩendia. Nĩ rũ ĩno. Ti ndawa ya nyenje. Ndakwĩra nĩ gakũiga kĩo gĩtikarĩo nĩ nyenje gĩtigĩũka. Tũnyamũ tũtũ twĩrĩ PK rĩ. Nĩ wega ikare na tuo karirikana ũkĩ apply nĩ tũgoka. Ũciagia nĩ mbeca tondũ ikĩhutĩka irahutĩka tarĩ mbeca. We rehe kĩheo kĩu we. Bring that nĩgetha ndĩnjonie andũ wega rĩu nĩgetha nyinũke. Ĩĩ. Nĩgetha nyinũke ndige gũikara kwene. Rĩu nĩ mwakĩigua ũhoro wothe rĩu wĩ haha. Haha nĩho ũhoro ũkirĩire. Wa mbere ndĩ mũkenu mũno that I am now addressing the nation. He hĩndĩ ĩmwe ndonire nũ ndonete ene ĩyo nĩ Ndesagu. Ingĩmaka ngĩũria Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ 20K subscribers. Ndagia Jehova kũu gũthiagwo atĩa igana. Andũ 100,000 rĩu ũngĩruta hau macokanĩrĩrie othe ũmere please subscribe. No gũtirĩ kĩndũ kĩruta kwĩra mũndũ a subscribe. No no amenya rĩu ona angĩkorwo we warĩ hau ona niĩ ngũgĩũka hau. Ngai. Ĩni, no akĩona onawe harĩ o harĩa oimĩte. Imagine. Bethi Wanjiku ũrathimwo mũno. Kenia Kenia barikiwa sana. Fidelis Iduta barikiwa sana. Jerry Carson mbarikiwe. GHGG mbarikiwe sana. Hawa wote mubarikiwe, mbarikiwe. Jerry Carson ubarikiwe, Wairimu Mwenda ubarikiwe, Rais John ubarikiwe sana. Aki mbarikiwe sana. Helen Munene ubarikiwe sana. Joyce Ngugi ubarikiwe, Anne Kariuki, Kari Kariz, Louis Louis, Nyambura Kimani, Maggie Bernard, Lucy Jonjo mbarikiwe sana. Penina Benjamin mbarikiwe sana. Thank you so much. Waiting to see. Nimemjua ni nini, kumbe ni ile karatasi inakuaga na glue, sio pesa. Oh, ni glue. Ya, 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 ya. Okay. Ulionea wapi Wairimu Mwenda wewe? Wow, God is powerful and evening live rising journey. Right. Asante sana. Ũguo nĩguo gũkĩhana for now today na nake mwena ikombe ciakwa ciarĩ two cups, two trophies. So nĩ mwangenia mũno, mũkĩrarie wega. Yes. Twĩna thaa cigana? Bas. Here now comes a time. Gaka nĩ gathaka we. Kena ũthaka wĩho. Hihihi. Nĩgetha nyambie gũtura nyamũ ta ici, ngaheaga andũ arĩa marangenia mũno. Mafans. Mafans. Ngaheaga andũ arĩa marangenia mũno. So thank you so much. Na mũrathimwo mũno makĩria. Jerika Saigo, we are proud of you and we love you. Thank you so much. Amen. Na rĩu mũgĩtuĩke member. Haha igũrũ he handũ handĩkĩtwo join. Mũtuĩke member, ũingĩre hau ũtuĩke member. Na he my friend wĩingĩrire atuĩka member etagwo ndikane Nkatha Gĩtonga kana etagwo na oh, Mere Furugo. Mere Furugo, sasa ni member. Asante sana. Jerry Carson unaona ni member, akona kadora sign. Nani mwingine member huku? Nimeona member mwingine hapa. Member nimemuona. Mimi nimeona member mwingine huku. Kwani ameenda wapi? Ameenda wapi huyo member? Joyce Goge bado ni member, nimemuona. Joyce Goge pia ni member. Frederick Mushena ni member. Nitakuwa nikirecognize members wote wakati tumeingia live. So become a member by kwenda pale juu uclick join. Sawa sawa? Na make sure umesubscribe ndio tufike 200K subscribers. Ũguo tukũ wa mũthĩ wĩ kuona video no umake sure nĩ waingĩra na usubscribe na bado utuĩke member. Mbarikiwe sana. Sawa sawa? So ndĩrenda tũingĩre kũrĩa gwa PK Kinyanjui, wĩarie rĩu brother. Oh yes. Ũcio akĩrĩ wĩ PK. Yes. Mũini wa nyĩmbo cia gũthathaiya. Ĩĩ, na cia kũgoca Ngai. Ndĩrwo nĩ ũraria kahora ndũiguĩka. Na Mwanĩrĩre tarĩ. Cia kũgoca Ngai. Ĩĩ, ũyũ nĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Amen. Twĩ haha nĩgetha tũkĩrekererie rwĩmbo rũhiũ mũno. Tũrenda kũrekereria rwĩmbo rũhiũ piũ. No no worshiper. Rũhiũ piũ, Nĩwe yes. wĩinĩte Kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, ciugo waria we nĩ ũhingagia. Kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Wow. Yeah. Nĩwe kũinia rwĩmbo rũu gatagatĩ ka worship ingĩ nyingĩ. Ona rĩu Nyingĩ tũrarekereria nĩ biũ. mwaki. Yes. Ũgũthiĩ harĩa YouTube rĩu thaa ici. Thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu ũraingĩra. Nĩ hĩndĩ rĩu ũrenda kũingĩra, ũkũingĩra na 40. Ũguo ũcarie na ũcarie PK Kinyanjui. Ũingĩre ũcarie PK Kinyanjui na nĩ ũkuona, nĩ ũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ ũkuona rwĩmbo rũu. Njarie thaa ici. PK Kinyanjui. Ndakĩtũma link o rĩu hau. Ĩni link ĩ hau by the way. Link ĩ hau ũguo ũngĩingĩra nĩ ũkuona PK Kinyanjui. So ndĩreciria nĩ hĩndĩ rĩu rũra premiere, exactly nĩ hĩndĩ rũra premiere right about now. Ũguo ingĩra kũu Kenia, Kenia already ekuo. Ĩĩ, nĩ ndĩramuona. Kenia, Kenia ako hapa. Na wakinya uge nĩ woka na uge woima kũ. Ĩĩ, wakinya uge nĩ woka na uge woima kũ na wambe subscribe. Wethe PK Kinyanjui, link ĩ hau. Kana maikĩrie link ĩyo rĩngĩ. Link iko hapo. Ũguo ũingĩre ũcarie PK Kinyanjui na nĩgetha ũhote kwĩrorera rwĩmbo rũu. Yes, rũu rũra premiere thaa ici. Na nĩ rwĩmbo rũthaka mũno na nĩ ndĩmainĩrie. Nĩguo igua gĩcagi makiuga, mũinĩrie. No tũmainĩrie. Na nĩ rwĩmbo. Yeah, yeah. So, ketu sake hakwa niko nini. Acha tu nĩgetha maingĩre kuo marwethe. Yes, muingie mtafute huo wimbo. Karĩkirie gũka haha. Ĩni mũtigĩũke gũkũ PK Kinyanjui. Yes. Ha, ĩni ndĩrakĩona rĩu nĩ andũ mũgwanja marerorera. Nĩ andũ mũgwanja. Yes. Rũtigĩtie sekunde. Rũtigĩtie second 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 2019, 18. Tuthiĩte ũguo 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 ũguo, mũgoka mũrĩnjĩstĩte na woka ũka make sure no wa subscribe, nĩguo tũroiga woka ũka make sure no wa subscribe. Na niĩ rĩu twĩ andũ 9 tũrenda kũmekĩrĩra haha. Good. Yeah. Rĩu rwĩmbo Rĩu rũkĩte. Bas bas, rĩu rwĩmbo. Yes. Ndikana kwiye njurano nawe Vengereire yaku mweneinya ningegai wakwa fafane kwenda unyonie njĩra ciaku ndikana kwĩie njũranwo nawe nĩwe wiki nyote mwĩhoko wakwa nĩwe mwĩhoko wakwa nĩwe wiki nyote na wiki andũ erĩ matithiĩ njĩra ĩmwe nginya mambe magĩe na karĩko njĩra baba nĩgũtwarana na niĩ ta Musa na ciana cia Isiraeli andũ erĩ matithiĩ njĩra ĩmwe nginya mambe magĩe na karĩko njĩra baba nĩũgũtwarana na niĩ o ta Musa na ciana cia Isiraeli nĩwe wiki nyote nĩwe mwĩhoko wakwa wiki nyote na ũngĩ wiki. Aya, kau kauma free thiĩ channel-inĩ rĩu ya PK Kinyanjui. Yes. Ũkerorere kuo. Yes. Wendaga Thank you. kũmũiguithia cama. Wathiĩ kũu wethe rwĩmbo rwĩtagwo we nĩwe Ngai. Nĩwe wiki. We nĩwe wiki. Nĩwe wiki. Acha. Oh, oh, okay. Oh, Ũthiĩ wethe rwĩmbo rwĩtagwo we nĩwe Ngai. Nĩwe. Number 2, mwethe rwĩmbo rwĩtagwo kwĩhokeka. Mwĩhokeku. O mwĩhokeku. Yes. Ũcoke mwethe rũrũ rũretwo Nĩwe wiki. nĩwe wiki. Worship icio ithatũ kũrĩa igũgũtiga to nginya ume ikara kuo tondũ igũgũtiga kwa Ngai. Yes. Ĩĩ. Yes. So he's a nice guy. No ririkane ndĩramwĩtĩcĩte testimony yake, kesi ya mũtumia wake yarĩ so painful mũno, na nĩ mũthuri ũmwe wa andũ arĩa marũgamĩte na makenda Ngai na magatungatĩra atumia ao matarĩ na kũthikĩrĩria andũ. No iguire story yake yarĩ nditũ mũno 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 makĩria. Yes. Na subscribe channel yake. Nĩ njũĩ nĩ wonire kesi ya mũtumia, ndacokia ngĩmarehe na mũtumia wake o hau channel-inĩ. Na Nĩ njũĩ Ngai nĩ amarathimĩte na no Amen. egũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Amen. Na ndĩrenda gwetha link ĩyo nĩgetha onayo ya story ĩyo ndĩmaikĩrie haha nĩgetha mahote kũ Oh, relate. mamĩone. Mahote kũ relate Okay. na nĩgetha at least ĩgũkorwo ĩrĩ raithi kũhota kũ understand tũraria ũhoro wa PK ũrĩkũ. So reke ngũikĩrie link haha mwĩroreri nĩgetha wona waingĩra gũkũ rĩ nĩũkũhota gwĩka atĩa? Kũmĩona. Nĩũkũhota kwĩrorera story ĩyo na PK ũcio nĩwe ũyũ rĩu tũraria ũhoro wake. Yes. Ũngĩingĩra na link ĩyo nĩũkuona rũgano rwake. Faith kwa nini haongei yeye although hizo song ni tamu sana? Naguo njaririe ngĩarĩtie biũ, njarĩtie biũ. Yes. Rĩu rĩ, so ũingĩre wĩrore rwĩmbo rũu kahora na ingĩ nyingĩ cigũgwaka na nyĩmbo njega makĩria. So thank you so much. Thank you. Mbarikiwe sana na yes, so we're good. Hena ũndũ ũkwenda kũmera? No ndĩ macokeirie ngatho mũno, nĩ njũĩ nĩ megũ subscribe na tũrĩa twakĩrĩkanĩra ithuĩ tũtiakiuga twandĩke kĩoneki na ndemwa nene. Tũiga atĩ tũkinyie 100,000. Ĩni, 100,000 gũgĩkinya mwaka ũyũ ũtanathira. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũguo. Nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Yes. Very good. So mbarikiwe sana. Amen. Na mũkĩgĩe na mahinda mega, mũgĩe na ũtukũ mwega, mũgĩe na rũcinĩ rwega, mũgĩe na mũthenya mwega, depending na harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Any. So good night. God bless you. Good night. Mũgĩe the PK Kinyanjui. Make sure no click subscribe button na ĩrore nyĩmbo icio ciake na rũgano rũu rwĩ hau. It is well. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũheithia this. Asanteni sana. Ona kĩheo gĩkĩ kĩngĩ still na gĩkĩ. So muzidi kubarikiwa, kubarikiwa. Na gĩkĩ. Eni. Na gĩkĩ. Na gamu. Nĩ gamu. Tũrona nĩ gamu. Na gĩkĩ. Na gĩkĩ. All right. Yes. Good. Yes. Yeah, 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 yeah. Ndũkĩrĩkĩrĩrie na karwĩmbo tũtigakiumaga rĩ ũtheri. Tũine Oh, tuma tuonania mbĩ. No rĩu rĩ, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, mbĩ ona ti atĩ nĩaregete. Ĩĩ ndũregete. Na tondũ ndũregete rĩ. Ona nĩ mariganĩirwo. Mariganĩirwo. Akorwo nĩ mariganĩirwo rĩ. Nĩ makĩriganĩrwo Kama kũriganĩrwo. wamesahau, wamesahau. Yes. Ti bedtime. Jerry Carson, why is bedtime? Bye, Wanjiru Ruthi, thank you. Asanteni sana.